bunge ya Senate na make history kuhagura munini wa governor kuria mwena wa Githii Robert Monda. Yes. Na nä å koretwo andå makoretwo makĩendekithia watho ũyũ wa kũhagũra gavana rĩ ũkorwo ũgĩberegenywo. Gavana ainũka rĩ mũnini wake akainũka. Wahagũra mũnini wa gavana rĩ mũrĩ othe mũkainũka. Hihi bunge ya Senate nĩ mũkĩte handũ mũngĩacirwo nĩ ũndũ ta ũcio? Watho ũcio na nĩ niĩ ndĩ naguo. Watho wa impeachment. Uretwo county officers removal from office act bill kana impeachment bill. Tondu ni ndaingira ndambire gwetha uria tungĩrehe impeachment ikagwo no igekwo na njĩra njega na mũtaratara mwega. Tondu ni tuonete ona maseneta nĩ ũraiguire makiuga last week mukaiga Sonko arutirwo atarĩ ũndũ ekĩte. Seneta akauga ũguo na arĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Ũngĩ arauga Waititu aikirio nja ona atarĩ ũndũ ekĩte. Nĩyo niĩ nĩ ngũmenya tondu ndakĩrĩ o kuo. Nĩndonire ma MCA mateiganire. Ona speaker Adisho ararĩ radio ĩmwe ya ici itangathaga. Aurio we Waititu namba ndiciganire. Aiga niĩ nyona ta kwarĩ na macaitani maingĩ mũno kũu. Ndamenyaga ũrĩa gwathire. Koguo nĩ ũteti. Koguo nĩ ũteti. Rĩu nĩgetha njeherie ũteti ũyũ rĩ ndĩna bill ĩyo na speaker nĩ arandĩkire marũa nĩgetha ĩthiĩ ĩga-publishwo nĩgetha within the next 2 weeks yahota gũthomwo first reading nĩgetha rĩu njoke ndarĩrie a Kenya nĩkĩ ndĩrareha impeachment bill ĩno. Impeachment bill ĩno njarĩirie ũhoro wa impeachment wa governor na mũnini wake. Nĩ ĩrahutia ũhoro wa impeachment ya CEC na nĩ ĩrahutia impeachment ya speaker wa county. Ni ya county uria magĩrĩirwo kũrutagwo office nĩgetha ũngĩtua kũrutwo ũkarutwo na kĩhoto ndũkarutwo na siasa. Na kĩndũ kĩmwe gĩa kũruta mũndũ na kĩhoto rĩ nĩ twambe tuongerere kahinda ga kũrutwo. Nwanyita ndũkaruta kwa tito ũrĩa tũrorire governor wa no ũrutwo anytime tondũ governor angĩgĩũka ambie gũkĩra thandũ rĩ hau na mũthenya wa mbere rĩ tũtikuga atĩ rĩrĩa ndaninĩte mwaka ndegũkorwo atũnina. Tugĩte atĩrĩrĩ mahinda marĩa ũrarutwo tondũ motion iroka thikũ 3 ĩkarĩrio thikũ 7 ĩkarehwo senate thikũ 10 pum wathiĩ hĩndĩ ĩyo emotions cause igũrũ na heane mũhiano rĩ ta mũndũ ũkwĩrĩirwo thikũ cia mbere ndahutĩkaga akorwo na emotion ndũngĩmwarĩria ũmwaragĩria wega kũringana that particular time. Ona twarĩkia gũthikana rĩ ũmwaragĩria o wega no thutha wa mweri 3 rĩ ona wena karĩ wa mbere gwĩkwĩrwo wena ũgĩtithio kĩrĩra mĩaka 2 nwanyita. So the issue is MCAs tweherie emotions nĩkĩo tũrongerera time tũkaiga warehe motion wambe tuoe thikũ 7 iria speaker na clerk wake magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora kana nĩ ũkinyĩtie ikĩro. Waneo ũkaheo thikũ ingĩ 7 ũkorwo wa ũtengemania assembly thikũ ingĩ 7 kana 21 cia gũkorwo mũkĩarĩria na gũthũrima nĩgetha hĩndĩ ĩyo kwĩna even the governor has time ya gũkorwo we etio document enayo. MCA nĩ akorwo yũria by the way ha nĩ siasa ndireka atĩa ndirahũra aiko hena mĩcemanio ĩraikarĩrwo thĩ rĩ ĩgakorwo yaikarĩrwo thĩ nĩguo tondu ithuothe tũtirĩega. We Kiambu tũrutĩte magavana 1 2 3 tũgĩciria twarehe mũraika mũgakora nake nĩ athũkia biũ no rĩ itangĩenda kuga ũrĩa ngwĩcirĩtie mũtũ ũcio wakwa. So tũgĩciria atĩ nĩwe twarehe koguo ngwĩciria ithuothe nĩguo tũhana nĩ kanya hihi ka ũnene ndiũĩ ndiramenya tondũ niĩ ndigaikarĩire gatĩ kĩu kĩa mũthemba ũcio. No ũrĩa ndagĩrĩire kuga nĩ atĩrĩrĩ watho ũcio ndĩ naguo wa impeachment na watho ũcio ũkorwo kĩrongoreirie nginya ũrĩa ma CEC marĩrutagwo. Tene CEC ararutagwo nĩ ma MCA atĩ ũkerwo governor no nginya asaine warutwo nĩ MCA. Twakĩũria atĩrĩrĩ mũngĩruta mũndũ atĩ mũcoka mũ compel the appointing authority. You don't compel. Mũmũrutaga mũgacoka mũkamũhe report ithuĩ tũtiramwenda twamũruta wĩna maũndũ merĩ either we ũmũbute tondũ that is the appointing authority or number 2 ũtwĩre ndũkũmũbuta nĩ ũndũ wa itũmi ici na ici. Kau nĩ kaũndũ tũrekĩrire watho ũyũ wakwa mwerũ gatararĩho nĩgetha governor no auge atĩrĩrĩ mũrauga mũndũ nĩ araiyĩte no hatirĩ handũ acainaga atangĩkorwo mũramũnyitire na kamanjĩka rĩ mbeca icio ciothe irarutĩtwo nĩ chief officer. Anyita mũndũ mũrauga ndoka mĩcemanio yakwa ĩno register ya cabinet nĩ okira mũthenya mũna nĩ okira mũthenya ndokire koguo inyuĩ mũkĩmũruta rĩ mũgethamba o ta ũrĩa Jesu inyuĩ mũkĩmũraga rĩ ũrethambirwo nĩ ndamwĩthamba moko ĩkaiyũra mũguo mũkwenda. Koguo watho ũcio ndĩ naguo ndĩ na watho ũngĩ very important na ndĩraũteng'erania naguo
nigetha uhituke budget itana hitukio cia county. Right. Watho turacenjia kindu gitagwo PFM Act. PFM Act ni kuga atiri taru ngirora Kiambu County kwina pending bills ya 5.7 billion. Pending 5.7 billion. All right. Nikio rira governor tiga kuhenania tu tondu kanitha-ini ngo ndihite andu thi kanitha ndwamenya ihiga no riume iguru rari kugwira tondu wakihenania mbere ya Ngai. Ukaiga kwi ati ni urihite na ndarihite 5.7 billion. To see report ni ya Auditor General na see report ni ya COB. Okay. Then governor to ni akora biari ake witagwo gwika atia akeigirira maundu makuga Kiambu ni tukurogota mbeca ici akaiga Kiambu mwaka wa mbere ekurogota 7 billion. No menye Waititu Kabogo na Nyoro matire makeria I think 2.6 billion. We aroka ni mukiagire muruti wira boyega muno uyu arauga 2.6 billion nie ne ngurogota 8 billion to 7.9 billion. So aiga ni akurogota 8 billion ri ti oru na ni turenda akinyie hau na ni turenda guthie na mbere uguo no kiuria ni riri ni kiroto tondu pesa ici citingikinya. Okay ona rota ona tuike ni igukinya thina wakwa wi haha weiga ni ukongania 8 billion iri na ni wekira thini wa budget iri na ni wahitukirio ni MCA iri na ni twakuhurira ruhi muruti njorua ni ingira gite-ini ri nigetha onganie 8 billion iri watho ni ugwitikiritie kuheana mawira ma 8 billion. Okay. Wanyita watho ni ugwitikiritie ito no uga ni ukongania ri wanyita ni tokiuga atiriri in small terms nitari kiuga atiriri ta korwo haha wira-ini hanyu ni hari kamukawa haha nja umwire atiriri ni reke ndiyage haha o muthenya ndarihwo mwico wa mweri to ni ndirona ni ngurihwo ri mwico wa mweri ri na ndihagwo 50,100 ri cikarengerwo tukarenga haha o ukiriaga orite ri kambuni yanyu irega gukuriha na ni urire irio. So what do you do? Icio nicio cietagwo pending bills. So governor riu aheanite wira wa 8 billion wa mwaka uyu wa 2023-2024 na ni mbeca iria citararogoteka. Yes. Riu aheana wira wa 8 billion ri thaa ici tukiaria nawe onganitie 1.6 billion. 1.6 billion out of the 8 mwaka wa mbere tukiri nuthu ya mwaka wa mbere. Ko kinuthu giki kingi ri no ekire kiama sikinye inyanya. Koguo aiko tugutwarithio uguo rorogotire nuthu ino ri tukiuga na nuthu ino ngekorogota 1.6 koguo ekorogota 3.2 itikinyete. So 8 billion ri weherie 3.2 ri ciatigara 5 tuga ni ciatigara 5 billion. 5 billion ici ri is another pending bill oganena na pending bill ya 5.7 uguo ni kuga accumulate 10 billion. Right. Riu nigetha magavana matigage gwika uu ri rina watho ndehete thiini wa Senate wa ku amend the PFM Act kwira governor mugi project own source revenue mugi project base iria murenda gwikira mafuku-ini citigakire 20% ya kiria murarogotete mwaka ucio urahitukite. All right. Okay. Wanyita Riu unaona